Good, thank you muno. Niko thina na kwirorera Inoro TV. Nitwarikia kumuramura magatheti tuna Njoroge wa Githĩnji ta uria ciandikitwo ni aria maciandikaga. Yuma gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard. Na cieri gitwa giacio kirari uhoro wa mubango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHIF na mutambo wa SHA. Twacithoma kwa ugena hinya uria Ngai atuhe ta uria cikiandikitwo. Nikwenda tuthina mbere na ndereti oro iyo ya ũgima wa mwĩrĩ na uteti wothe wigimaine na ndeto cia ũgima wa mwĩrĩ. Kamau wa Kang'ethe no aremwo kwaria maundu macio maitherane wega. Wa mbere mwiroreri utekumuteithĩrĩria na ciuria kana mawoni kwetokera 2248 iria niyo namba ito ya SMS. Wa keri itari na mundu ohegereire maundu macio ma utungata kana urigiti wa muingi odumwe no tongoria na uteti wothe. Na nikio rucini rwega ndiratonyire itura ritagwo Rari iri thiini wa county ya Kiambu kuria gwi barabara imwe tu ya Arami na andu Rari no munjira akone akirwenge ndakora muthuri wetagwo David Karanja kana DK ndimurehe mitambo-ini twambe tumumenye tucoke tugie na ndereti iria mwiroreri ikirikirira ndina mate omwe eri atatu ngiri imwe ona mamilioni mandu nimegukorwo magunekete no horo ria tukorwo tukiaria rucini. Oringi ngakwira good morning na karibu sana Inoro rucini. David Karanja DK kuma Rari Kiambu, good morning. Good morning Mr. Kamau. Kwaga muno rucini. Thank you. Karibu sana. Thank you muno. Ngikuhega kamuke gakugeithia mwiroreri ri tondu ni ria mbere woka Inoro rucini ri niguo njitekeria nguhe ndeke ĩmwe igĩrĩ mwiroreri akumenya niguo. David Karanja DK no. Thank you muno Mr. Kamau. Hamaritwo makwa uguo wagweta njitagwo David Karanja. Guciarirwo njarirwo kundu gwetagwo Kirenga. Kundu Kirenga ikundu gwetagwo Rari Kiambu County. Nikuo ndaciarirwo ngithomera cukuru ya Kirenga Primary School. Ona guthomera high school ndathomeire o ku cukuru yetagwo Rari High School. Koguo gukura gwakwa guothe nikuo ngurire. Koguo mathomo nginya ma high school hau no ndathomeire macio mangĩ ndimo ndathomeire na nja. Koguo kuu nikuo ngurire nikuo mucie kuu nikuo mucie niguo. Ugithoma kwahanaga atia kwari moritu kwari kuhuthu tareke mwiroreri amenye no ngithoma hindi yo ngikompare mathomo ma hindi yo na mari u ndikuona ta kwari no ritu muno tondu ithu no uniform twekiraga tugathie thukuru ona twathie high school ri tondu twathomaga family nyingi ungia notice ciari na ciana 5 4 at the same time ciathoma high school na ndirona andu aingi maremagwo ni guthoma ko ngicompare hindi yo twathomaga na riu ni ndirona ta kwari kwegega gukira tha ici tondu ngeria na andu aingi tha ici ni megukwira ni kuritu ni ya mathomo no ni tugukiaria neguo macio ni tukwaria reke mwiroreri wakwa amenye David Karanja athomeire ki niguo kana arutaga wira uriku kana ukoragwo ko niguo. Thank you muno ndu akanya kau na korwo wanjitikiria itanathie muno ngeithie mundu mwe wa bata muno muturire-ini wakwa etagwo Maitu na ne kujita ndimugeithie araturira life kundu gwitagwo Phoenix Arizona na njira ndimugeithie ndoka mitambo-ini twageithie Kamau ona family yakwa ni ramwirorera kundu gwitagwo San Francisco California ni ndamageithia muno twageithie. Thank you muno. Mathomo ndathomeire uko nginya high school ngicoka ngigia kanya ga guthie kundu gwitagwo California kugoretwo hakwi miaka 20 koguo bũrũri ucio ni ndiũĩ wega na nikahota kuithirania wega na ngahota gukompare na uria kwathi na mbere guku koguo mathomo ma kuma hama high school kwa bata thomeire ku na ngakihota gugikinya haria nginyite ndathire ngithomera maundu ma urigitani na niguo koretwo ngiruta hakwi miaka 15 koguo ni koretwo mwega muno maundu-ini ma health na riria tukwaria maundu-ini ma health ndahota kuona mbica iria tukorwo nayo ku na riria tunayo guku bũrũri-ini ni wega no ngorwo na opinion ya kumenya kana turathie wega kana tutirathie wega riu kuria ugithomera health kiro kiriko hihi thondekaga andu ICU critical care acio ni okoragwo ngithiru nao miaka makiria ma miaka 15 ukoretwo maundu-ini ma utungata mogima wa mwiri niguo warora ugima wa mwiri wa Kenya na wa kuu ri ona tutaingirite mathibitari-ini ri waturora tu tarugo urandora ri noguo urarora andu kwa kamera noguo woka ugituonaga ri uratuona atia twi sawa
kana tareke ngure Kamau tatwira Karanja ni wega ni kiuria kiworia ngurikana late 90s shosho wakwa my maternal grandmother ndi agire kindu gitagwo stroke na ndiraririkana tondu hindu gutiari na thimu ni mundu athiethe ngari tura-ini tuke tumuoe na tumutware thibitari ku irari ya miceni na ni athire na agithondekwo na rehab na kuma hau ni hota guikara ta kindu miaka ingi 8 umuthi uyu ndiari na murata wakwa arathi ararwara guthie thibitari maramba kuria uhoro wa kana ni meandikithitie maundu masha ngoria atiriri hindi yo aikone tuhota guthondeka andu ihinda riu ri na agithondekwo na akihonari niki giki turekire turahota kurituhia maundu tureheria services ha hari andu turatwara maundu muno bureaucracy-ini tondu riu cucu witu ndarenda kumenya maundu masha ndarenda kumenya maundu maingi ma kwiyandikithia atwarirwo kuu ni murimu tungihota guthondeka atia ni hetwenda tucokanĩrie na twaranirie no nginya hakona system ire andu marenda kuhuthira no system ire ndigakorwo ikiremithia gia guteithia andu aitu koguo kiuria kiwanjuria ni kiega uratuona atia ithu akenya health ira twi nayo na kuria America mekundu kuraihu muno maundu megie health na matikinyite hau miaka minini ni miaka mingi muno makoretwo magika uguo gicompare kindu gitagwo SHA no twi nayo guku bururi-ini ri ni makona kindu gitagwo Medicare ya proposal ni mundu wetagwo Truman ari mutongoria wa bururi ucio no mundu ura wokire kuikira saini etagwo Lyndon Johnson na wikirire thairi 1965 koguo kuma riria ya proposal nginya riria mokire kurutithia wira miaka 100 tondu maundu megie health ndungibeti namo tondu urathaka na miturire ya andu koguo no nginya ndungihitie koragwo ndungimake error tondu kaera kanini no weherie mundu koguo maundu megie health matwarithagio na mutaratara na ndungimatengeria tondu hiko ciothe muno ngitengeria ni gukuhitana koguo maundu ma ndirona mahitanite masha ni kaundu kau ga gutengeria tukamba guikara thi tugatengeria maundu na tuteharirie na tutire na alternative na nikiona riu kwatua kuhitana oka kuhitanita na ukaitana gwe guothe ungirora tari wona gatifu eno tukoragwo nayo guku bwana Karanja ri ni yoete tumaundu tuki muno twa America muno ugima wa mwiri wa America watura uroragwo kwitukira mubango retwo Medicare tatutariria atiriri nigetha tucokeru tuhota kuringithania na guku gwitu hari athi biu ri ha murwaru kuri America ri hathiaga ati aroragwo atia nigetha rutuke na ithui hari athi haitu ri habati gukorwo hana ta tunyonaga ta tukobagia maundu maingi kuma America niguo ni horo wama actually mutbango ucio tauguo wikuo ni identical nocio na ngwicire niguo mageretie gukobia haria ngwicire turaheteriria ni ko implement kaundu gaka mundu ucio wanjuria wa haria thuria thondekagwo ri uroragwo na mbia icio rathondeka o ugu mararoragwo guku tondu ni moe kiria giothe thukumaga no ni menda ku make sure kama umuthi uyu angenyitikira haha ri ndimutengerie na haha ri ni guthondekwo kiu nikio important kama uginyitikira haha ni no thimu nguoya hurire 911 na within ndaika ciganona he ukorwo na muborithi hau he ukorwo na mundu wa ambulance na he ukorwo na mundu wa fire mabie gutangikira hau ni hotiganu wa kuria na guku tondu na ona na mundu angirwarira matatu-ini guku andu na matiuniki megwika ni mabie kurania lu mundu uria wa haria thi ni enda kumenya tutambite kuri horo wa bia no kuriha na gukuriho atiari tukwamba ku save moyo wake ati hau ni horu nyona utiganu wa guku na kuria kana ni wi mucie gwakwo haria othi kana ni kwanyu magumu ati mundu ucio angenyitikira magumu no thimuoyaga atengerio thibitari ria i hakuhi amenyo ria gutangikirwo aikorwo iyo i hau magumu for example ndindira na maundu macio ma stroke ne gutengerio na ifasa kaundu kana ihenya muno na tu save muoyo uyu turanagia atiriri kukuriho atia na kungikorwo kurorwo kama uni murimi munini ndari na mbia system ino ya Medicare ni ifagitwo haria egukekirwo akirwo tunengere ciringi 10 ici ingi na itatu ni tukuriha hau ni hotiganu nyona munene wa kuria na guku mundu muoyo wa mundu mbere tutanamba kurio horo wa mbia muoyo wa mundu mbere tondu guku gwitu ni kiki mbere ni mbeca
guku ni mbeca although ni wega ningi gutuika realistic tondu health care nyingi ni biashara cia andu na ni ona thirikari no irenda kuona kindu haha ni business koguo tutikwaga kuigino tuge ihi ni business no tutigekire business mbere ya mioyo ya andu mioyo ya undu mbere then tuciri horo wa bia na tondu hena system ri uyu uraguthondeka ndaretigira kana ndekurihwo tondu system ni njega we eka billing ciake ri ni aramenya ni ndirihwo riu goko gwitu ri nikaga ni kugeta billing bwana Karanja ri billing riu ni imwe ya iria cirehete thina gwatuka wici ku ni kuothiagira na mbere niguo ati mama mundu ni akuga ni arare thibitari na ndarare thibitari niguo thibitari ni kuga ni rathondekire mundu na gutire mundu to cio yathondekire igakire mu mamilioni ma mbeca igauka guthukia mutambo to uyu niguo ndikana ni ukuona na kurigana na uge waku na uria Ngai ukuhotithia hihi undu to ni ungerekirwo na matena kahora handu hakure urehe o rimwe niguo ni ndetekaniria korwo andu aria mara implementa ni mathikiririe uria kweragwo tondu ni kwarizagwo opinion ona ithuĩ twina nja no twarisaga opinion tukauga atiriri maundu ma tondu ni maundu ma ũgima wa mwĩrĩ no nginya mekuona matena tondu twina mubango wi horathi na mbere wa NHIF ri no to merge kahora ona tutikamenya tugikinya hau uyu turehe mweru na uyu cithie citwaranite niguo tutikana kinya handu kama wende guthondekwo twambie kurania no agirwo ni kumurihira tondu haha niho twikorete kurathia atia hau agweta horo wa andu kurehe fraud thini wa mubango uyu ri ona kuria no kuri gutiagaga haha na njohega gutiaga njohega no ru ni mekirite matawa maingi muno ni ukumaheni umuthi no megukinyira na wana kamato ni urahenanitie waba kubano handu ka biru ringi oko ndi thibitari yaku ri ni ukumurikwo ihinda inene muno hihi no mage kumihinga tondu ni marenda uthondeke andu no ni ukumurikwo ihinda inene muno ku make sure kaciringi ka uretetie ka muingi tika wici na to kuoya ni gugacokia tondu hau no nyona guku tuhitagiria ati no njoe kindu kia muingi no ndigetio na nikyo nyona ihe andu confidence ati no joe na thie na kio na gutie mundu gafuata uguo kuria gutihana uguo kuria moya kindu kia mu ni ugucokia ikara witikitie ni ugucokia thibitari cia kuria ihana atia ni nyingi ni theru aruti wira ni marihagwo mena indo cia wira kuhana atia tatwire uhoro ucio bwana Karanja tondu ni wagiuka kuma kuria California America na kwa nyunerari na kairari no yume andu abatari kiu ni kiuria kiega muno tondu ndakinya ku ndacokire ni hondo kiu nikyo kiambere kindu kiambere notice aka waikira thibitari no igukuneno ya gwitu kundu witagwo Rukumari utiganu wiha tondu undu mo da notice ri guku gwitu ni tukenagio ni manyumba na nja ndenda kuona kinyumba kirugamitio for example ni kurakirwo thibitari kinene no ngingira thiini gitire kindu kura no ukore kanyumba no kena indo ciothe kindu giothe ungibatara kia ugima wa mwiri giko ni tutige gukenio tondu ngirora wega muno divert hanini nyona uko ateti itu mahura mbica kinyumba kinene no ngingira guku thiini ri gutire ona kindu no guthie tuge ni thibitari hau no ndira guteithia kuria menda kumenya kana ni kanyumba kanini ri ni kena equipment ciothe ungihana riu niguo heo marwa ma kuruta thibitari kana thibitari to thibitari level 4 guku ri no nginya ikirwo list ikorwo na kina aigikorwo ndirio iyo ni nyumba ya kawaida yo thibitari na kiria ni mekirire muno uhoro ucio wa kindu giothe ungibatara muno equipment tutakoragwo nacio guku kuria no nginya ikorwo nayo hau ndwabatara kuma thibitari no uthie no gwetha kindu kinini kindu kiria kitukige gutwara tondu for example ko tuthondekanaga mutweri na thibitari no tuthondekanaga nikyo gitumikira gitumo urume thibitari no thie kuria kungi otherwise thibitari na guko gutungatira we wothe kuma iguru nginya thi mathibitari ma kuria ni mekirire uhoro ucio muno wa to make it the best na ni honyo na utiganu wa guko to nyona uko na waingira ona reception nduraba kumenya ni nako kuria ni mubango okoro waingirira emergency room eko ibangitwo na line wega ukuma hauthi haha tondu maramenya ni kaundu twahitiria haha mbere kuhota gutana maundu maingi tukwetania kuria guothe kugo thibitari cia kuria matithakaga nacio ni kindu mekirire mibango miega muno na thibitari ona ungikorwo na thibitari equipment no korwo ndwe na ruti ya wira ni wira wa tu kugo mambagirira muruti wa wira
makamutrain uria kwagirire niguo oka ahote guthondeka tondu health care ti health care ko na utia wira ona ingikona na thibitari gwitu Rukuma na dina rigitani no wira watu kuko jambiririe na andu human resources ndi matrain wega ate woka wagora ni ndikaraja no kuigua we confidence ingiguthondeka kuma rutia wira kuma equipment hatire na gap na hena andu aria makiovaci ya maundu maya to ndakwira wega health care ti ta biashara ya M-Pesa hige hwaini higure rucio kana hinge Saturday kahingura Sunday ndiri na time ya kwikira gap ni continuous tondu niri murwaru agioka niri ugwati no nginya korwo arutia wira toke nyumba tu goko gwitu agatwikagirira kimwako gistructure kionekage toguo roiga atatini ahori bica thibitari cio ciarika no ngirona na comment ona andu makiaria mundu athimagwo mamuthima mundu na kinyumba kiwaka tau gwitu ngithie Rukuma Mr. Kamau kwi kinyumba ki hau gitagwo Revovo Rukuma Hospital no kama gunginyitekera hau Rukuma uingire ku ndungekora mundu ni kinyumba kana ukore uri uraruta ira ku ngoro yake ti ngenu tondu ti mukenie ni wirwa ni aria mamwandikite tondu riu ngiuka guthondeka oni wa ngorari ndiagiriru niko ngiciria maundu ma family kana ma biashara haha no njagiru gukorwo tu ngiciria tondu ni wihokeire muoyo waku neguo no riu woka guku bururi ndiri mundu uri rendwa guthondeke nduramuriha wega kugu na meciria make ni diverted biashara gakwa ni karathi wira ndari haha bure hau no tuhitanagiria he undu bwana David Karanja ukugite hau kabere na ndaigwa kidogo ndatukanirwo ukugite uhoro wa riri uhoro wa thibitari uhoro wa ugima wa mwiri ni biashara cia andu tondu na ndawa ici tunyuaga twarwara-ri no kugura tuguraga ni uhoro wa ma thirikari ona ngociria ona tukiuga ati ni ratuhe ndawa no kugura egura ni kugura egura riu kuria US kuria turakobia maundu ri rukwaria matukobetie hihi biashara eno ri ya ugima wa mwiri ri na thirikari ri ta tutariria hau makiria niguo nigetha ninge tutigakihura biashara yene na ni turenda ukirigitwo niguo haya ugima wa mwiri urathondeketwo ri tondu kila mundu nenda athondekwo thirikari ndingihota guthondeka wiki na nikio reha private hospitals kana andu kiumbe mundu enda kuhingura biashara yake ni Karanja njuge ni ngwenda kuhingura thibitari ri tukaria thirikari kanjitikiria hingure tondu ndingihota guthondeka andu othe iki riu kiria gwikaga ndiko mukorwo mine mibango thirikari to niyo in charge ya health ri igakwira Karanja uka kuhingura thibitari yaku ri mibango ira tuigite haha nino make sure ni yarumirirwo no ngikaga uguo tondu ndi biashara ndiraruta ri make sure dina divert kuringana na uria njiritwo ni thirikari ndute wira wega tondu for sure ni biashara yakwa na organization ira ndongu muno thini wa flori wa US ni ria mwaunite thibitari hi ni kuria andu kiumbe ni kuria organization no now services ira maheanaga ni njega muno tondu ona mbere ngiambiriria kuno anutia hena difference ya public hospital na private ya korwo ni njega hanini no nayo thirikari ni ayukiriirie riu ni cithia itwaranite ungithie riu public no thie private no na ni iratwarana koguo biashara ikingiraga ri o make sure nawe tobi urarihwo kiu urarihwo ni ura over services haya good kwe kira thibitari ku cigoro muno health care igoro to America ona guko ni tondu oria maundu marathie matwaranite ni no twikaria list health care igoro andu ni maregisteragwo makagia kandi ta guko ici turerwo turegister na tugia ni maregisteragwo andu aingi taru haria nino Justa Karanja akondi enda mubango wa thirikari ri nikagithie na private insurance ekuo kurigana haria mundu areigwa no ri waigwa ndirahota kuonera ya private ri riu hau no ukaihuria no Medicare niguo kahota gugutaithiriria haya ungirora guko gwitu ri andu ni marero twiyandikithie ni kuri aria meyandikithitie na ni kuri aria mateyandikithitie niguo haya kwi andu me mucara wa muco wa mweri ta Kamau na kwi andu a mucara wa kimuthenya ta Karanja awa Ngari na wa Mbui witu na ni itu ni tumendete ni kuri marahura mubango uyu makauga ti mwega kaba mubango uria wa tene niguo makauga na moritu maingi andu thatha na watira wa America ni woire miaka mingi
woka guku twina ndagitari twina nurses twina aruti aria angi makoo thibitari na twina atongoria niguo nginya hau tukinyite umuthi umubango uyu wa SHA ndeto cia guciire magatheti-ini ri na ni ndeto citari njega uguo ri who is to blame warora ni muingi uyu rero wiyandikithia ndure yandikithia ni thirikari no yokire na mubango ihenya ni mutongoria uyu wathire kuria bunge akiuhitukia ni ndagitari uranjira Kamau ndingiguthondeka nyamu itathiite thuru who is to blame my friend? I think blame ya nene ngumirehe mutongoria na njira eno tondu mutongoria ni waingirire bunge akiovotera na hari mundu ndiathikiria akiaria augaga atiriri ni ndavotire tondu tweritwo turitinagio mbia andu aria atongu tukahota kuriha riu ni nikio ndavotire mundu akiuka akauga uguo ri ni kuonania ona ndathomire niki giki tondu korwo ni oire niki giki acainaga ri ni angionire haha hena mahitia na nimo maha turimo thini haha ninge blame muno atongoria nio maguithitie undu uyu tondu marehire kindu ona o enyewe mataramenya ogeni ninge ndaigua kiuga atiriri ni SHA ona ndithondekaga koguo ino ti yakwa kindu Kamau ngiko gigiakwa ri ndingithaka nakio no nginya ndigithairire koguo makioya undu uyu moyaga ti wao ni wa andu a muingi nikio matawikagirira serious na tondu ndakwira health ndirugama ni kindu continuous 24/7 ri ungihitania hanini no guthii wone haria kuguru ni gwathi ni kwaumira haria tondu ndirahitiria haria mbere riu mahitirio haha uka ko implement na ko implement kindu mataramenya mokire makireherwo kindu na matinoria no uyu arehe riu hindi ria gukire kwahitana niguo mambia kuria system ino yari nao kiu nikio kiorio kire ungioririe haria mbere utanathi guvotera kuria bunge riu ni ngumburi muno atongoria o hau to atongoria raia ni ngumibure mundu wa kindu giki mutongoria mutumaga ri moranageria nake kahinda kaigana atia is it monthly is it yearly to nyona mutongoria wothe wa US kanene tuki compare uko na MCA kana ni MP no nginya coke ke town halls andu ake mamwire atiriri ni turauthurie ni wiki ithatu ciathira kama uturaigwa mureka niki kiratuma mwike uguo taru korwo no urore thaici ithurano ciari cia November US town hall iri rathira mbere na ni nyingi muno thaici mutongoria kiru ni turaigwa ni murenda gwika niki kiratuma mwike uguo mutongoria kimenya andu ake ni maramuthikiria ni maramuria ni gwiciria keri atanoka gwika uguo mubango uyu wa SHA ni mekuga hi ni gwikirwo public participation no ni public quality ya public participation ni yahanaga atia tondu okorwo ni Kamau ni arimaga muno ni hinya muno atige ng'ombe ciake ke public participation tungimithondeka atia to make sure maoni ma Kamau ni maiguika koguo ona ithuiraia no twi blame tondu tungiriria haria mbere tuge ihi abai muhorere na ndina makorwo raia no yari ikimwe ona mutongoria kendaga gwika undu fulani ni ekwamba kuhura buriki no riu twire ikinya na thutha na tugitikira ma implement mubango ucio wa SHA koguo no ndirambure mu atongoria na ithu turatongorio no riu korwo na tu ndi gukihitanire no tuyuririe atiriri ni reteire nguo rire tuguthondeka atia good kio nikio kiria kiria tugucoka harikio tuguthondeka atia wona twahumuka niguo tuguthondeka atia na dikana David Karanja ni ukiririkanaga andu arari ona we kuria California rari ni ndemiririkanaga ni thia ngiukaga guti undu toy wako na we mwiroreri noro thiko ithano gwakiumia ngi ona twabe tuikerie ona twacokeria tukora tuguthondeka atia na tucoke tukiurania atiriri uteti witu ri ni uteti mwega kana ti uteti mwega na kuria matura-ini ri kuria matura-ini tondu nikuo thina ukireire ri niguo gwikwa atia raia eno yagirwo gwiciria ithuranage na njira ihana atia na ethe atongoria mahana atia ni tondu wa kurana na mathina maria mena mo githitiguo nikio gike riu ndio kana ukunyua cai kana kahua tumaini kana kuria US munyo wake tumaini mwirore rido gathi hara studio tena David Karanja na wakumarari Kiambu. Win Nambogi on patapata.com. Yes!
The more you refer, the more you earn huge bonuses and cash prizes. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Prithifie haria. Ni orenda kurutira wira. No ndirendaga uguo. Ndirendaga ukorwo kindutira wira. With the WRC Safari Rally 2025, revisha and feel the roar. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811 415# to get ungamo la dhambi. Good, thank you. Nĩ twacokereria ikereka rĩa kerĩ rĩa gũtiria tabarĩra na Inoro rũcinĩ tũrari ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na ũteti. Na thĩinĩ wa studio twĩna David Karanja nĩ wa kuma kũrĩa Rari mwena wa Kiambu, na nĩ akĩrutaga wĩra mũno mũno, nĩ akoretwo agĩteithania na andũ a Rari. Oho ningĩ akĩrutaga wĩra kũrĩa mwena wa California, America. Andũ arĩa marerorera hano marakenio nĩ ndereti ĩno. Thank you mũno Boniface Gĩkandi, mwandĩki wa ngathĩti ya The Standard, ũrauga mũgeni ũcio nĩ biũ, nĩ fluent na nĩ atũhe ndeto cia bata mũno cingĩtũteithia. Ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na njĩra rĩ, ũgwe rĩ, ũhĩngwo ũgwe, ũngĩka atĩa? Ndĩ gũkũ kana ndĩ Rũraya? Wĩ gũkũ kana wĩ Rũraya, tuge gũthiĩ na njĩra, nĩ wahĩngwo mũcakwe kana kĩrĩa gĩa kũhĩnga nĩ wagwa, ũngĩka atĩa? Angĩkorwo nĩ ndĩrehota nĩ ngũkĩamba gũkĩrora nĩkĩ kĩahĩnga, menye kana nĩ ndahatwo kana ndinahatwo. No rĩu kĩrĩa kĩna bata ndahĩngwo nĩkĩ kana nĩ ndaumia. No ngĩkorwo hihi ndakĩhĩngwo ndagwa rĩ na ndireigua rĩ, ngũpuhe mũndũ ũkũndeithia. No angĩkorwo nĩ ngwĩhota rĩ, okorwo ndirahota gwĩtwara nĩ ngwĩtana na njĩtie ũteithio. Nĩguo ũngĩkorwo nĩ ũkũhota kũrũgama na ũthiĩ na mbere kana ũcoke na kũrĩa ũkumĩte. Angĩkorwo nĩ ndahĩngwo rĩa mbere rĩ, nĩ kwenda kũmenya ndahĩngwo nĩkĩ, kana nĩ ihiga rĩa mbere rĩahĩnga. Koguo angĩkorwo kwĩna mangĩ mbere nyambe ndĩyũrie nĩ gũthiĩ na mbere kana ndĩgũcoka na thutha. Ndona kwĩna mahiga maingĩ mbere rĩ, ndĩyũrie nĩ kwenda kũhĩngwo rĩa kerĩ kweli. Koguo no nginya nambe njũrie nĩkĩ gĩkĩ kĩahĩnga. Nĩguo rĩu haha tũrĩ rĩ, tũhana andũ ahĩnge. Nĩguo tũrokete nditi mũno, tũronete ũhoro ũyũ tũkwagĩra. Nĩguo rĩu Shana kana Chief hana ta mũndũ gũthiĩ na njĩra ahĩngwo. Nĩguo ĩngĩthondekwo atĩa ũgĩciria? Ũgima wa mwĩrĩ ũngĩkwo atĩa? Tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno mũno harĩ mũtũrĩre wa mũndũ. Amu mũndũ mũrwaru rĩ, ti productive tũkĩaria. Nĩguo niĩ korwo wa njũria rĩ, ĩno nĩ crisis, nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo crisis. Crisis na Gĩkũyũ nĩ kuga haha ti handũ hega, nĩ handũ haritũ. Na arĩa me in charge na maũndũ maya rĩ, matiagĩ gũkorwo nginya magĩkoma. Nĩ ta ũrĩa hihi mũngĩhũrwo kuma na nja nĩ thũ, arĩa me in charge na security, mũndũ ũcio ndarĩ rũtha aingĩre mũrĩngĩti-inĩ akĩmenya kwĩna crisis. Agĩgũkorwo nja 24/7 akĩmenya tũgũthondeka atĩa. Rĩu haha nĩho tũrĩ. The fact atĩ nĩ kũrakĩa na gũgakĩa mũthenya ũngĩ, na ndũrona ta hena ũndũ mũnene wa agency gũthondeka rĩ, kĩu nĩkĩo rĩu kĩeha kĩraingĩrĩra hau. Tondũ aya magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩũria gũgũthiĩ atĩa haha. Tondũ angĩkorwo nĩ tũkinyĩte haha ũmũthĩ mweri ũyũ rĩ, ũyũ ũngĩ ũtũkwo kũhana atĩa? Nĩ ndaiguire handũ ndagĩtarĩ makiuga nĩ mekũkoma, matirarĩhwo. Nĩ ndĩraiguire thibitarĩ cia private ikiuga ithuĩ tũtikuoya arwaru. Kamau harĩa tũkinyĩte nĩ crisis. Niĩ korwo nĩ niĩ wanjũria, aya mahetwo maũndũ maya magĩrĩirwo gũkorwo mehingĩire rumu makĩũria atĩrĩrĩ, tũgũthondeka atĩa haha? Na korwo nĩ niĩ ndorio, no nginya moke na alternative.
tondu no ndiraruta wira ri tuguthondeka ingĩ atia nĩ ndaigua mũno makiuga ĩrĩa yarĩ ho nĩ mamĩthũkirie na ndĩngĩruta wĩra koguo ndikwenda gũsuggest atĩ macoke ĩrĩa yarĩ ho tondũ nĩo maroiga nĩ mamĩambũrire na ndĩngĩruta wĩra na tondũ ĩyo ndĩngĩruta wĩra rĩ no mũrehe kĩndũ gĩkĩ temporary gĩa kũnyitĩrĩra tũgĩthondekaga ũyũ tondũ ũyũ nĩ ũhĩtirie rĩu niĩ korwo niĩ wanjũria nĩ hagĩ gũkorwo na alternative tũgĩthondekaga ũyũ na aya rĩu tondũ nĩo in charge mekuo rĩ no nginya moke na ideas angĩkorwo matirathondeka nĩ gũkwĩra ti qualified andũ acio gũkorwo me hau. Mũthũrimi wa mathabu ma thirikari no Auditor General Nancy Gathũngũ orio mũthenya wa ira arerire senators mũrigo ũcio nĩ wanyu nĩguo nĩ inyuĩ atongoria magĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo nĩguo nĩ ũhoro wa ma tondũ wa mbere ona nĩ inyuĩ mwatũreheire mũbango ũyũ na kũringana na kĩwatho nĩ inyuĩ in charge nĩ inyuĩ mũingĩ wĩhokete ũhoro wa mũbango ũyũ na mũmbunge wothe rĩ tondũ nĩwe in charge ũhoro ũyũ rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agoka gwitũraria agatwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mũbango ũyũ ndamũcainĩire kũrĩa rĩ na nĩ kũhĩtanire rĩ tũgwĩka atĩa oke amwĩre hĩ tũkwamba gũthiĩ ũyũ no rĩrĩa tauo maracokerio ũguo nĩ Gathũngũ rĩ ona they were shocked niguo atwatwĩra atĩa ũratuĩka shocked koguo nĩ kuonania wa mbere na ndũĩ wĩra waku tondũ marendaga Gathũngũ auge nĩ ng'ania na ng'ania nyitwo athitangwo nĩ ũndũ wa mũtambo ũyũ arauga aca ũcio ti wĩra wakwa coka iyo harĩa mwaũthondekeire tondũ ũndũ ũrĩa na wa kũmakania gũkũ nĩ tũkorwo na confidence yao na mũndũ akĩhenania nĩ arakũrora maitho na agakũhenia tondũ mũtongoria akĩrũgama hau rĩu nĩ atuĩka shocked ndona ũngĩokĩra araugaga atĩrĩrĩ ĩhiĩ ona tũtiũĩ nũ ũyũ ũrũgamĩrĩre mũbango ũyũ atĩrĩrĩ ũrenda kũnjĩra mĩeri yothe ĩtũrĩte hau mũtiũĩ nũ ũyũ ũkoragwo ũrũgamĩrĩre mũbango ũyũ tondũ no akorwo nĩ kĩmũndũ kĩhingĩire na laptop kario bag nĩkĩo Kamau kĩna details ciothe cia Kamau maũndũ mothe ma bengi maũndũ mothe mamũigie tondũ ũkĩihũria SHA ũrakĩihũria maũndũ macio mothe ndutaga wĩra gũkũ gũkũmaga mbia ici mwanengera mũndũ ndeto cianyu na nginya mũndũ mũtimũĩ ũcio nĩ mũtino nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ crisis ici nĩ ciarega mĩtheko ici nĩ iregire mĩtheko na nĩkĩo na rĩu atongoria aitũ nĩ magire anja nĩ ũkorwo ndorio gwĩtanwo mũcemanio crisis mamenye tũgũthondeka atĩ ũhoro ũyũ na mũtongoria wothe ũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa wonjoria gĩa station ndakarekagwo off the hook atacoketie kĩũria akĩrĩ waikarire mbunge ũkĩhetũkia watho ũyũ ũndũ ũyũ ũratuonia ndirĩ na ũru na mũndũ no ũndũ ũratuonia kaĩ twathurire atongoria mahana atĩa hihi ndũĩ mũno akĩũria ka twagĩthuranire atĩa na nĩ mĩaka ĩrĩ na kĩndũ kuma twathura nĩ ĩrorire ĩtatũ rĩu ĩrorete rĩu ĩtatũ ũkuona ka twathurire andũ mahana atĩa hihi tondũ ndĩ wari Kamau tareke ngũrie Mr. Kamau mĩaka ĩtatũ rĩ ĩngĩthira rĩ na ndikũgeta mũmbunge ndĩramũhũra gĩciaca rĩ ta njĩra mĩaka ĩtatũ na ndũrĩ warehe ona mbirũona ĩmwe ĩngĩarĩrĩrio mbunge kana ĩhetũke rĩ ona ĩmwe no ũcio nĩguo wĩra waku main rĩ ũhoro ũcio ũranjĩra atĩa nĩ atĩ ũranjĩra ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hau in the first place korwo nĩ gwĩkagwo evaluation annual evaluation ona ndwagĩrĩirwo nĩ kũhetũkia mwaka ũmwe nĩ tũngĩonete haha ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikarĩire gĩtĩ kĩu no ũcio nĩ reflection ya atongoria arĩa tũtũmĩte ndikĩũĩ kana nĩ system ũrĩa ĩgĩbangĩtwo atĩ nĩ tũkaga tũmahetũkĩtie tũtekũmathuthuria tũkaga kũmathuthuria rĩrĩa maingĩrire no rĩu tondũ nĩ akĩhetwo contract ya mĩaka ĩtano rĩ tũgagĩkorwo nĩ ta tũgũcaba mĩaka ĩtano koguo nĩ kuonania atongoria arĩa tũtũmaga matikinyanĩirie ikinyo kwainirwo rwĩmbo gũkĩinwo rwĩmbo rũnene mũno na gũkĩinwo tũgokĩra tene na gũgĩũkĩrwo tene nĩguo na kura cigĩikio na igĩtarwo na ikĩanĩrĩrwo na rĩu twatigia ningĩ rĩu ũkaĩma
tuli o haraihu we no tutire haraihu muno ti haraihu tukinya riri githurano kingi niguo ungitara muingi uyu atia tondu tuthurana kwa muthi rucio tukanji kunegena niguo ningitara muingi mundu wothe waje ndorera ekimendera riri kana ekirengara riri kana ekagwi kana haria riri nie ciugo ciakwa ingikorwo cie ici mutongoria wothe muguthura mumenyage arakwa affect muturira waku directly kama ungiuka thibitari wirwo ndatigire kirathi tu ungiuma ihenya tondu ukumenya ni undangithondeka kama ungitora mwana high school wirwo mwarimu uri uramuthomithia uri regeire 3 ona mwana waku ndungimutiga ku acha ndi uramenya haha utiwirwo guthi na mbere no tuka ni utongoria ndimenya ni confidence yake tugiaga ate no tunengere mutongoria tuone uria guguthi ni tumaheya free no tuthura mundu o wothe bora ni wa family cito ni wa muhirega witu ni wa itura ritu ni aroneke na mbeca so ni we tuguthura mu borithi ungirwo ihinda thiete kiganjuri mukuga ehe ndegu turagira ya kuwa mucinga no gwoka ni utongoria ithui muno andu a guku kirima-ini ni tukoragwo okay ehe Karanja ni wacingwo matha tuone na thina reke tumuthure agateithike ehe Karanja ni aria wega no ndai na substance to no njuke ndimuinire kwa ndu mahetwo kanua kuiguithia andu no kagwika maundu ndekaga kugwo mutanathura mutongoria ri no nginya tukorwo na githimi fulani naguo we wajiko wa escarpment niki gugukiririe niki kingiaga aiko ni barabara ri Karanja njira atiriri barabara ikunduta escarpment ndware matathia ri ekunjikira ate tondu kiu nikio kirangia ni ndarwarira ndi escarpment ri thibitari ndionaya guthie escarpment no nginya nyambate rukumari Karanja ekunjikira ate undu tocio ngorwo ndokira mutongoria ndathura ri ni anjira niki ekunjikira turonire America gwathuranwo na ndero gwethe muthuri to Gabriel Thumbe wa kuria Ndaragwa aranjira hende karaga San Francisco ni tora riega ngociria hihi ni neighbor wanyu kou atago Gabriel Thumbe kou mukoragwo San Francisco etonia gwethurano US ndio kou tofauti ya kou na ithurano cia Africa riu reke nyitani ya Africa to Kenya guku kou maroraga kina guku turoraga ki tondu ndikwenda kuga tondire na njai no rimwe ni ndiyuragia tugakinya ri mabururi ta maci niguo reke ndina mwihoko ni tugakinya tondu no wona ni gucenjagia no kokora cenjia kahora muno mutongoria wa kuria tau niguo guke utuike utuwe mutongoria reke tuwe ta president hihi maundu maingi no mutona na guku no nitumona mekuria mutongoria ucio ageragio githimini gitengihetukio ni mundu wa kawaida icon we mundu wa kawaida na nduri na substance kiu githimi ndungihetuka tondu ni meguiga darubini wega fiu na mone kamau no athomere mohoro aikorwo ni mandahota uthoma mohoro mukumemenya na ndaika yake ri mukamenya kama undangithoma mohoro koguo ni atige gutwarwo mohoro-ini ni atige gutwarwo mohoro-ini mundu ni atwarwo haria gwitheria hau niho mumumenyagira riu ona akiingira haria mutiri na nganja ni no njoke gwakwa na ndute wira uria ungonie to ndiramenya ndatwara Kamau na nowe guthomera mohoro no twakinya guku gwitu ni betting ahota guthondeka kana age guthondeka ahota gwika u kana age gwika u tutire na githimi kiu gia kumenya mutongoria uyu tukumuthima atia neguo ni kwaritie horo wa githomo ndikana murateithania atia kurera ri horo wa githomo tondu ndu githomo na kione gia bata muno hari nginya maundu mogi ma mwiri no tongoria neguo tondu kione gikira kigoro no ni nderirwo angiko githomo kigoro ngari urimu neguo taru na maundu ta maya mekuo mogi ma wa mwiri tukuranaga hana njiro tukauga society thomu neguo ndihana society tari thomu hakinya nginya ni kurwa na mirimo neguo kuma he ugima wa mwiri kindu kingi bata muno giko githomo na reke ngwira taru gwitu rari to ni kuthomeire na kuma hindi ono ngiko onete pattern githomo quality ya githomo ithi muno kama mu aciari ingi mehotete rari umuthi uyu matithomithagiria ciana ciao rari
nginya primary school maciĩkĩraga ngari magacitwara Limuru igathomere kuo arĩa angĩ maciĩkĩraga ngari igathomere Gĩthũngũri matiĩtĩkagĩra ithomera nĩkĩ tondũ quality ya gĩthomo ĩthĩ na korwo na wauma mwana kĩndũ tondũ health nĩ ya Ngai no we haku ta mũciari kĩndũ gĩa bata mũno ũngĩhe mwana nĩ gĩthomo na rĩrĩa twahĩtĩria ciana citũ tũmĩhe low quality gĩthomo low quality nĩ kuga to mũtũrĩre wa thaa ici ũramũhĩtĩria ona future ukuona bona Karanja ukuona gũbatiĩ gwĩkwo atĩa gĩthomo gĩũke wega nĩguo tora ritu ona matũra marĩa mangĩ nĩguo ngeheana example naguo na ũmenye gĩthomo kĩmwe nĩ devolved nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ taguo for example aciari no nginya aciari arĩa marathomithania na aikari arari no nginya tũikare tũranie atĩrĩrĩ kwahĩtĩire hate mwana we gĩthomo mwana wa Limuru athoma gĩtirĩ rarĩ tũikare tũranie kwahĩtanĩire ha tondũ na US no na magĩka ũguo makorania gĩthomo gitũ kĩhĩtĩire ha na hatũgũthondeka tuona ciana nĩ irĩa rĩmwe nĩ gũthoma cina mathaa manini no tũkarehe maũndũ okorwo nĩ ma tutoring mentorship tũhote kũrehe gĩthomo koguo no nginya tũranie kĩahĩtanĩire ha tumenye nĩ atĩa tũria nginya arĩa marathomithania rĩ nĩ haha mũrona kũritũ atĩ mwana wĩ Gĩthũngũri nĩ areka wega gũkĩra Warari nĩ ha mũrona tũngĩthondeka na no mũhote gũpoint gĩthomo nĩ kĩndũ kĩega nĩ reflective nĩ mũkũmenya nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩrahĩtana koguo rĩrĩa ũtekũmenya nĩ ũtarenda kũrora no ũngĩenda kũmenya nĩ ũkũrora ũmenye mwana ũyũ rĩ nĩkĩ gĩkĩ araga hihi nĩ tũramatũma mũciĩ tene mũno hihi nĩ tũramarehe cukuru tene mũno koguo nĩ ũkũmenya nĩkĩ kĩrahĩtia gĩthomo-inĩ tondũ twahĩtĩria gĩthomo Kamau nĩ region iria ingĩ nĩ gũkorwo igĩtũtiga na ũkarora ta ũngĩrora mũno mabũrũri ma region iria ingĩ nĩ ũrona nĩ maratindĩka ciana ciao mũno ona cio kĩthomere gũkũ Gĩkũyũ-inĩ tondũ kwĩna macukuru mega nĩkĩ tondũ nĩ mararia raicire haha gĩthomo no kĩngĩhota kũruta society thĩna-inĩ nĩguo mũtongoria o wothe wa gĩkĩro gĩothe ena itemi rĩrĩkũ gũthondeka gĩthomo ena itemi nene mũno angĩka atĩa abet okonita ndahe na example tondũ ndĩ Warari Juda nĩ kwega kũhũthĩra gwaka cukuru nĩ wega na nĩ nyona nĩ tũmahũragĩra mũno nĩ gwĩkĩra kambũro na kĩrĩa na tairo irathi ona mabati kũhakwo rangi nĩ wega macio nĩ mega no ndirĩ handũ ngathiĩ ndetwo wĩra California njuge ndathomire cukuru-inĩ tairo kana nĩ twarĩ ya mũcere na ndengũ nawe Karanja icio nĩ maũndũ mega na nĩ maũndũ na nĩ mega kĩrĩa kĩgatũma mũndũ wĩ California thikĩrĩrie nĩ kĩ nĩ kĩrĩa gĩgatagatĩ wa matũ ti tondũ nĩ ndarĩ yaka ndathomagĩra kũna nĩ kĩrĩa kĩaingĩrire haha twĩke maũndũ tũhe ciana irio tũciĩkĩre irathi njega no mũno focus ya gwĩka maũndũ macio mothe rĩ tũramekĩra kĩhaha mũtwe kĩu nĩkĩo kĩna bata niĩ ũngĩnjũria tondũ na tũngĩka atĩa na mwana ũcio ndĩmũtindĩke kuma wa no thiumĩte nginya grade 12 na kama ingĩmwĩra athomere sentence igĩrĩ ndarathoma rĩ wamũteithia nake rĩu thikũ ici kwĩna CBC we wathomire 844 tani tiguo rĩu twĩna CBC Karanja ĩyo ndĩgũcenji maũndũ wa mĩrora kana nĩ mũrigo ũngĩ nĩ ndamĩstandire wega na mageragia gũkobia America onayo tũkobetie America mũno no rĩu mũndũ ũrĩa okire kũmĩrehe onake ndeharĩirie hau nĩho tũhĩtagĩria ndakobia thuti ya Kamau no na ndinamũria atĩrĩrĩ Kamau ũrambĩte gũthima thuti ĩyo nĩkĩ ni no thuti ndona gwĩkĩra na nita ya Kamau koguo ndĩkũnjigana hau nĩho tũhĩtagĩria korwo nĩ tũikarire thĩ tũmenye no akwĩ nĩ system njega mũno no rĩu tũkũmĩ implement atĩa na tũrore mũndũ ũrĩa ũkĩ nĩguo yake rute wĩra rĩ aikarire narĩo ihinda rĩigana tondũ ndona ta tũrateng'eria maũndũ moka mabacanĩte mwarimũ nareherwo system aikorwo mwarimũ ndaraerewa nĩkĩ gĩkĩ mũrutwo nĩ ũkũerewa thengio mũno ndanda rĩu twĩre atĩrĩrĩ nĩ ũkĩrehagĩra andũ aharari kanyamũ kuma California Karanja kana ũkĩrĩaga wiki kanyamũ nĩ gakinyaga tondũ andũ aitũ othe marĩ o kũu no niĩ hihi na andũ anini twĩ kũu no acio angĩ othe marĩ o gũkũ kanyamũ nĩ gakinyaga haya nĩ tati ũguo hihi ũkoretwo ũgĩkĩra andũ kũu kĩ ũguo kuoneka kwa andũ-inĩ mangĩkũgana na kĩ nĩ ũthia kũndũ kwa igũrũ makĩo gũkũ gwitũ andũ a gwitũ mekũna ũgakĩona tũmaũndũ nĩguo ũndũ ũmwe hihi ngiuga na ingĩtĩra na ingĩenda kũririkanwo mũno rĩ nĩ maũndũ megiĩ gĩthomo no
ndikinyite handu ha kwamba gwika substantial ta kurihira ciana thukuru na ki no maundu ma mentorship kwira mwana atiriri ungithomera kindu giki ri gia gukinyia hana no ungithomera giki gia gukinyia hana tondu ciana citu ni ireka maundu cigaga kumateithia uhoro ucio muno wa mentorship na kuona mwana ari agiteithiria ukamwira unginyita kapathi gaka no gaguteithie gukira gaka tondu mwana hana oro uguo rimwe neka maundu to ni athikiriria andu koguo tungihota kumenta ciana citu tukambira atiriri ungigera gacira gaka ri ni ndona to gateithika koguo ni horo ucio muno wa mentorship ni ndamenya itu mundu ni akenagio muno ni kuheo igana ni kuheo 50 no ni gikeno kia hindi no undu ungenda gwika mundu ucenjie mutorero wa mundu substantial he kaundu kangi ungika no uteithie mundu na takiugo kana advice kana naki na iko ina better na gukira kindu substantial no ungirora ri na turorete kurekia ri andu ingi andu aria nini youth neinge muno Kenya by the way na tugethi githurano kia 2027 youth ni gakorwo gikia kura muno niguo youth ni nyona rimwe ta makua ngoro na ihenya rigi undu ria ningi arenda undu wa hau undu munene wana ihenya runa wageri kumutara ri ona ngania turamuona guku niguo athomire akirikia university ari guku twinake guku kiria mairainio maya ungitara youth ya gwitu atia ukiringithania na youth ta ya US kuria ukoretwo kirutaira miaka 20 ndirona ta mu youth wa America tieta wa Kenya na kundu kuraihu muno tondu ari ne mabagiria kuhariria mu youth wayo o kabere mwana high school kamau ni maheagwo hiya rute wira tatu mathaa twiri tutatu niki kumuhariria meciria na kumuhariria reality ya muturire mwana wa Kenya umaga high school anyitete bagi no ndari undu wa muturire ni green aria mabagiria kumenta tene mwana goka abiti horo wa ugima tene kugo na akiuma ndaraguthwo ni shock ni hariri tondu ni nyona guku ni ainuka na bagi ru ni orire muno wa kure na bagi kukuharirio tene for example ko ni maundu maria mathi na mbere tha ici ta mwana urauma Rally High School kana skulu ile onge othe ri meciria hana atia oko ni wa America oko ni maramenya ni maundu maria basic ta computer literacy ri wa guku akorona ndari kindu ni zero uria ni na computer literacy na life skill ta kindu ta driving to mwana wothe wa high school akigraduate ni hindi makome kundu wetagwo DMV kana driving school aheo license tondu reality ya muturire ni ramwira no nginya ukorwo ukidrive we mwenye koguo heto maundu tungika tuharirie moyuthi maitu akro ena ka advantage tondu darashidana na andu a Kenya ni thi othe mwana witu tukumwambatiria ate niguo korwo ne quality yake ya muturire ri ni ukorwo agikinyira mundu wa another level tore we America no twae ukiri hau tha ici no to implement maundu na to steps niguo miaka 10 gukaingi ukajikarire giti giki ukajira maundu ma wajira miaka 10 ri to kuga ndoigaga no hote ukagukwira atiriri ndina ciana 10 haha ni ndacitirinire horo wa computer literacy maundu ma driving na kumahe world knowledge tondu ingi kwira information is power no uyu ndu hana toto good ruga ndauge horo angikwena ndu itana kuri ungenda kwira andu ya umere ndona ni makenio muno niwe andu ingi majira okage kaingi ndira hope ukiriri guko na akwa ni gwithie US ugagiuka ndugagithie muno na ndeciria mutikire mubango-ini uyu wa Trump ndiguo ni arahamurithia andu nako ukiugaga horo bwana Karanja na ukigeithia andu acio itu memwena ucio niguo ohanini njuge ona akingataga andu aria thomu nikio ndego githomo kina bata koguo njuge thengi muno mwiroreri wa Inoro ni gutuhe kaida ka gutuhe matu maku njuge bururi witu wa Kenya ni bururi mwega ni bururi mwega withayo Ngai atuhete na muno uhoro wigi no wotongoria twicirie kere ni andu aya turatuma tondu nio mara affect maundu maria marato affect muturire-ini koguo tugithie na mbere no nginya tumenyere guikara thi na gwiciria uria tugwika kwagiriria bururi witu ni thengi muno ni gutuhe matu maku o hari uri ugituthikiriria ni tuguthi na mbere na kwaraniria kwarwo ona romu ndia kiro na muthenya umwe no ni wega tukinyukie ikinya ni gutwambia guthondeka niguo aujuria kwanyu ni rariha ndi kundu wetagwo kirenga no specific andu wetagwo Habeni kirenga Habeni kundu kuo mucii na ndu andu ingi kuni kurima
ona guti undu ngithia na mbere kuno kurima marima horticultures nyeni na ki no matirima ore mari ma tene tondu tene twetekagerio kurima na mai na une ni twagiririo kugo ni arimi muno no ru ni takwahitanire ni wona gata hari undu kungi ko hihi urimi ucio gachira makiria na ndocio mako makiona mbeca hene hitukagira ungithie mucie nyona ko marori makiumana kukienda makuete nyeni na ndu mathomithagio andu atandatu high school ihinda rimwe na mathomithagio no horo ucio uremi na mahota gwika uguo tondu okiugo tu mai korwa rumi metikirio marime na mai no mahote kwirera ona ndugakora muciari no mwarite raini ya basari tondu na hindi tugithoma guti andu marithagio kiharo maheo basari to ningi ne otongoria kindu kia mbere ingitikira ni guti muciari ngarithia kiharo ati okiahoe basari iyo ni ndikoragwo ibisa njega na mundu angiaga substance ya gutongoria niguo kana tu maundu tu ridiculous tu maundu ridiculous to kwalithia andu raini kwalithia aciari tu raini ni to maundu ridiculous ibisa njega na no bia ndina cio ndira nindi gutuma thukuru muciari umwarithirie kiharo wake niguo asante thengio muno ni uri ukaga kaingi no watuhegia rucine David Karaja DK kuma kura mwana wa Ralida katukinyie hau nigetha Njoroge wa Githĩnji ke atutware okuria Murang'a mekoro na waziri Noah Gachucha niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na he undu tugaga titagoko kumagwo githĩ gũkũ ti kwega gũkũ nĩ kwega no wende kuma gũkũ thengio muno